Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atiirĩrĩri Bũrũri 13 kamwarĩ ka igĩrĩ nginya ka mũgwanja ka 24 nginya ka 25 A. Na rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩu, itũũra-inĩ rĩa Zora nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Manoa wa mũhĩrĩga wa Dani. Mũtumia wa mũndũ ũcio ndagĩĩte na kaana o na rĩ. Mũraika wa mwathani agĩkiumĩrĩra mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Ndũrĩ wahota kũgĩa na ciana, no rĩĩrĩ, ica ikuhĩ nĩũrĩgĩa nda na ũgĩe na kahĩĩ. Menyerera ndũkananyue ndibei o na kana kĩndũ kĩrũrũ, na ndũkanarĩe irio iria irĩ thaahu. Kahĩĩ gaku gaaciarwo-rĩ, ndũkanakenje njuĩrĩ, nĩgũkorwo kuuma gũciarwo gwako gagaakorwo kaamũrĩirwo Ngai ta Mũnaziri. Mũnaziri nĩ mũndũ ũrĩa wonanagia gĩtĩĩo kũrĩ Ngai na akeehĩta mbere ya mwathani kwaga kũnyua ndibei, kwenja njuĩrĩ, o na kũhutia kĩimba. Nĩgakaaruta wĩra wa kũhonokia Aisiraeli kuuma kũrĩ Afilisti. Thuutha ũcio mũtumia ũcio agĩthiĩ kũrĩ mũthuuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, Mũndũ wa Ngai nĩoka kũrĩ niĩ. Ekuonekaga arĩ wa kũmakania o ta mũraika wa Ngai. Ndinamũũria kũrĩa oimĩte nake ndananjĩĩra rĩĩtwa rĩake. No anjĩĩra atĩ, 'Nĩndĩgĩa nda njiare kahĩĩ. Anjĩĩra atĩ ndikananyue ndibei o na kana kĩndũ kĩrũrũ, na atĩ ndikanarĩe irio iria irĩ thaahu, nĩgũkorwo kahĩĩ kau nĩgakaamũrĩrwo Ngai ta Mũnaziri ũtũũro wako wothe. Mũtumia nĩaheirwo kaana ga kahĩĩ, agĩgatua Samusoni. Kaana kau nĩgaakũrire na mwathani agĩkarathima. Na rĩrĩ, ũhoti wa mwathani ũkĩambĩrĩria gũgekĩra hinya. Icio nĩcio ciugo cia mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ndĩkũgoocaga na ng'anage riiri waku hingo ciothe, ndĩkũgoocaga na ng'anage riiri waku hingo ciothe. Tuĩka rwaro rwakwa rwa ihiga rwa gwĩtharĩra, handũ hakwa haakĩtwo na hinya ha kũũmenyagĩrĩra. Wee nĩwe handũ hakwa ha gwĩtharĩra o na ha kwĩgitia. Ndeithũra, Ngai wakwa, kuuma moko-inĩ ma andũ arĩa aaganu. Icokia. Ndĩkũgoocaga na ng'anage riiri waku hingo ciothe. Nĩgũkorwo Wee Mwathani Ngai nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa, ndũire ngwĩhokete kuuma ndĩ o mũnyinyi. Ndũire ndĩĩtiiranĩtie nawe ũtũũro wakwa wothe, ũtũire ũũmenyagĩrĩra kuuma mũthenya ũrĩa ndaciarirwo. Icokia. Ndĩkũgoocaga na ng'anage riiri waku hingo ciothe. Mwathani Ngai, ngũũka ngĩgoocaga ciĩko ciaku cia hinya, na ngĩganaga wega waku, o wega waku tu. Wee Ngai, nĩwe ũtũire ũndutaga kuuma ndĩ o mũnyinyi, na nginya rĩu no ng'anaga ciĩko ciaku cia magegania. Icokia. Ndĩkũgoocaga na ng'anage riiri waku hingo ciothe. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Wendo wa Ngai kũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, ũka ũtũhonokie na ndũgatĩre. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, ĩmwe, ithano nginya 25. Hĩndĩ ĩrĩa Herode aarĩ mũthamaki wa Judea, nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria, na aarĩ wa gĩkundi kĩa athĩnjĩri Ngai a Abija. Mũtumia wake eetagwo Elizabeth, na aarĩ wa mũhĩrĩga wa Harũni. Eerĩ maatũire marĩ athingu mbere ya Ngai, na nĩmaathĩkagĩra mawatho ma Mwathani o hamwe na maathani make. Matiarĩ na mwana, nĩ ũndũ Elizabeth aarĩ thata, na eerĩ maarĩ akũrũ mũno. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Zakaria aarĩ hekarũ thĩinĩ akĩruta wĩra wake wa ũthĩnjĩri-Ngai, tondũ rĩarĩ ihinda rĩa gĩkundi kĩrĩa aarĩ wakĩo gũtungata kũu hekarũ-inĩ. Rĩrĩa mĩtĩ yacukirwo kũringana na mũtugo wa athĩnjĩri-Ngai, Zakaria nĩathuurirwo agacinĩre Ngai ũbani Thĩinĩ wa hekarũ. Na rĩrĩ, andũ othe nĩ kũhoya maahoyaga na kũu nja hĩndĩ ĩrĩa ũbani wacinagwo. Nake arĩ kũu thĩinĩ, mũraika wa Mwathani akĩmuumĩrĩra, akĩrũgama mwena wa ũrĩo wa kĩgongona gĩa gũcinĩrwo ũbani. Rĩrĩa Zakaria aamuonire, akĩmaka na agĩĩtigĩra. No mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Zakaria, tiga gwĩtigĩra. Ngai nĩaiguĩte mahoya maku, na mũtumia waku Elizabeth nĩegũgũciarĩra kahĩĩ, na ũgaagatua Johana. Wee nĩũgakena na ũcanjamũke, na andũ angĩ aingĩ nĩmagakena rĩrĩa gagaciarwo, nĩ tondũ gagakorwo karĩ mũndũ mũnene mbere ya Mwathani. Gatikanyuaga ndibei kana njohi, ningĩ gagakorwo kaiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru o na karĩ nda-inĩ ya nyina, nako nĩgagacokia andũ aingĩ a Isiraeli kũrĩ Mwathani Ngai wao. Ningĩ nĩgagathiĩ mbere ya Mwathani na roho na hinya o ta wa Elija ũrĩa warĩ mũnabii. Nĩgagatũma maithe mendane na ciana, kagarũre andũ arĩa aaganu mambĩrĩrie gwĩciria maũndũ ma ũthingu, na nĩgakahaarĩria andũ nĩguo meterere Mwathani. Nake Zakaria akĩũria mũraika atĩrĩ, Ngakĩmenya maũndũ macio atĩa na niĩ ndĩ mũkũrũ na mũtumia wakwa o nake no mũkũrũ? Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ niĩ Gaburieli, ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai, ũrĩa ũndũmĩte njũke ngũhe ũhoro ũyũ mwega. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩwarega gwĩtĩkia ũhoro ũcio ndakwĩra, ũgũtuĩka bubu. Ndũgũcoka kwaria kinya mũthenya ũrĩa ũndũ ũcio ndakwĩra ũkaahinga, mahinda maguo marĩa magĩrĩire makinya. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo yothe andũ no gweterera metereire Zakaria oime, na nĩmarigagwo nĩ kĩrĩa gĩatũmĩte aikare ũguo thĩinĩ wa hekarũ. Rĩrĩa oimire, ndaahotaga kũmaarĩria, na nĩ ũndũ ũcio magĩkĩmenya atĩ nĩonete kĩoneki e kũu hekarũ thĩinĩ. Nake agĩkĩambĩrĩria kũmahe ũhoro na moko, na kuuma hĩndĩ ĩyo agĩikara arĩ o bubu. Rĩrĩa matukũ make ma gũtungata thĩinĩ wa hekarũ maathirire, akĩinũka gwake mũciĩ. Na rĩrĩ, matukũ manyinyi mathira, mũtumia wake Elizabeth akĩgĩa nda. Nake Elizabeth agĩgĩtũũra ehithĩte ihinda rĩa mĩeri ĩtano, akiugaga atĩrĩ, Rĩu Mwathani nĩandeithĩtie nĩguo eherie gĩconoko gĩakwa gatagatĩ-inĩ ka andũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. O tũkuhĩrĩirie gũkũngũĩra gũciarwo kwa Mũhonokia, mathomo ma ũmũthĩ mararia ũhoro wa atumia erĩ arĩa maheirwo ciana ũkũrũ-inĩ wao o na methata. Ngai aharagĩrĩria ũrĩa agatũmĩra ciana icio cigaciarwo kũhingia mũbango wake. Samsoni nĩarũĩrĩire Ayahudi na makĩhoota thũ ciao Afilisti. Johana Mũbatithania nake akĩhaarĩria ngoro cia andũ nĩguo mahote kwamũkĩra Mesia. Ũndũ wothe wĩkĩkaga mũtũũrĩre-inĩ nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo. Na Ngai e mwena witũ, gĩtũmi kĩu no gĩtuĩke njĩra ya gũtũhonokia na ya gũtũninĩra gĩconoko. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, eterera Mwathani. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.